Taũni-inĩ ya Rongai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo nĩkuo arũgamĩrĩri na aruti a wĩra kuma kambuni-inĩ ya Safaricom na atangathi a ceceni ya Inooro FM hamwe na Radio Citizen mambĩrĩirie thabarĩ yao ya mũgithi wa Sambaza, Furaha na Safaricom kĩroko kĩa ũmũthĩ mbere ya mahungurĩte matũũra-inĩ matiganĩte ma gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge hamwe namo nĩ Chapchap, Ngũrũi, Kiserian, Matasia, Embulbul na kurekereria tauni-inĩ ya Ngong'u. Nimefurahia sana leo kuwa mshindi wa kuku hapa Rongai. Mimi sekta yangu ni boda, nilikuwa nimekuja kuwashangilia kwa sababu mimi ni mteja wa Safaricom wa zaidi ya miaka 10. Naweza sema asante sana kwa Safaricom. Memba yangu imekuwa ikichoma unajua sana, lakini kwa sasa wamenipea mwavuli bure bila kununua. Hiyo mwavuli ni ya bei kali sana, lakini wamenipea bure. O mũtangathi thutha wa ũrĩa ũngĩ magĩcanjamũra mũingĩ, oho nĩ magĩte na kanya ga kũmatuga na iheo ngũrani. Kambuni ya Safaricom ĩgĩkũngũĩra mĩaka 24 ya ũkinyanĩria mũkaru. Customers have been very excited. We've been gifting them with mbuzi, kuku, cups, and we've just been bringing in the Christmas cheer. And one of the things that is very important is that then we are also talking about the offers that Safaricom has, because I believe we are one of the cheapest offers in the market. Aikari arĩa mamũkĩrĩte iheo ici ta mbũri, ngũkũ, thimũ, maburi gatagatĩ-inĩ ka indo ingĩ matinahitha gĩkeno kĩao. Tunawakumbusha pia watu wasiwe wakitapeliwa. Ile story ati tuma kwa hii namba, ile namba ingine iko na problem. Uongo mtupu. Watu wakae rada, watu wakae chonjo. Please do not miss out. You cannot afford to miss out on this greatest, biggest caravan. Sambaza, Furaha na Safaricom Hikri. Ũtano ũyũ wa Safaricom ũtanyĩtwo kũrurumĩra kaunti-inĩ ya Machakos na ya Mombasa kiumia-inĩ gĩũkĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩarie.